Rũhonge rwa kũramata wendia na thũgũrĩ ya macani KTDA nĩ rwambĩrĩirie mĩhang'o ya gũkinyĩria arĩmi bataraitha ya thogora wa thĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa mbura nini. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa KTDA Enos Njerũ augĩte harĩ makunia 1,700,000 marĩa metĩtie 900,000 nĩ nginyu gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombasa na arĩmi nĩ megũtwarĩrwo ceceni-inĩ ciao cia kwenderia macani. Bataraitha ĩno ya thirikari ĩkwendio na thogora wa ciringi 2,500, arĩmi makĩũrio matikagwe magerio-inĩ ma kũmĩendia na handũ-inĩ ha ũguo mamĩhũthĩre nĩguo kuongerera magetha mao. Bataraitha raithi makĩria ya ũguo, either ĩtwenderie 1,500 kana ĩtwenderie 2,000 nĩgetha tũvote kũrĩma majani wega, na twarĩkia kũrĩma majani mwega, mũrĩmi wa kawaida akorwo evarĩrĩtie wega kũgĩa na mbia mbega. Bataraitha nĩ yarĩkia gũkinya, tũrayamĩete rĩu kavinda karasa ĩraĩ mbura yambĩrĩria kura, twambia kwĩũria nĩ gũcererwo kana, lakini nĩ twacokia ngatho nũndũ yaũka kavinda karĩa kagĩrĩru twĩkagĩra bataraitha mbura yanambia kura, koguo ũguo yakinya tuthiĩte rĩu kwĩvarĩria kũmĩkĩra mĩgũnda yetu. Nĩ ngũcokia ngatho tondũ nginya ona thirikari ĩracokire yaingĩrĩra yatũba bataraitha ĩno, yatũba kĩndũ gĩtagwa subsidies, yatũpungucĩra kidogo. Tura kuria KTDA turamĩondete na 3,000 na kĩndũ, no wa mũrĩmi wa mũrĩmi aranyita na 2,500. No tugire bataraitha nĩ yoka mũthĩ kĩbanda kĩa Njerũ rĩ nĩ over 600, nĩ mĩfuko 600. So at the end of the year ukethira mundu uria wendirie fertilizer ndae na kiro na manjani maria mataikirwo fertilizer magakorwo maki affect mama mengi nundu magakorwo mai mafotu na mai na ndigi. So ningi imiza arimi yetu a manjani fertilizer iria mundu abetwe tondu ni fertilizer wa murimi aribirite, mundu ndagetikire kwendia no etikire kumitumira uria ibatie. Na mbuge ringi arimi yetu ni mendagia manjani nginya mikovoro, na mendia manjani kwi andu aria maguraga manjani, andu acio gutirio makaba arimi aria maramenderia manjani fertilizer. Na mbuge andu acio maguraga manjani kwi arimi yetu, those private multinational companies, nwao maukaga kugura fertilizer yao through KTDA na mabecaga arimi aria only registered kwao. Koguo aria marendia manjani kithukio gute fertilizer makagia, na mwico ri no makanegena makiuga matina mbeca tondu matigakorwo maina kiro. Koguo undu wakwa wa kuumiriria arimi etu kavinda rigaka ni kavinda kega ga gukorwa ni tugutumira fertilizer uria batie. The end of it all, fertilizer iria yonthe twa procure ya over 92,000 metric tons ni gukorwa yakinya na murimi wonthe akorwe amenyita by end of